Bas, rĩu ndĩreke tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ndigũgĩgũtemeire ũrĩa ngathĩti iroiga rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Solomon Kuria nĩwe twĩ nake. How are you my brother? Ndĩ salama. Kuma twĩrĩgaine. Wĩ sawa kabisa. Ndirĩ na ũru. Ngai no anjigĩte muoyo. Na ngagĩkena mũno. Nĩma. Tũmũcokerie ngatho. Nĩ nyene nĩ atũroraga mũno. Nĩguo. Ke tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩambĩrĩria na ngathĩti ya Kenya's #1 free newspaper nĩ ngathĩti ya People Daily. Ũhoro ũrĩa ĩkĩrĩire ũritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ roiga rĩu borithi gũthuthuria ũhoro wĩgiĩ Ruto gũkorwo akĩmakia kũgera ngero mũndũ ũgwĩtwo Governor wa Machakos nĩwe Alfred Mutua. Ndeto ĩno ĩtambũrũkĩtio karatathi ga gatandatũ, hau nĩho ndaguthũka, harĩa ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ rĩu borithi nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria ũhoro wĩgiĩ ndeto iroigirwo nĩ Governor wa kaunti ya Machakos nĩwe Dr. Alfred Mutua atĩ Deputy President William Ruto na atongoria erĩ a Jubilee a ngathĩ ya igũrũ nĩ mamũmakirie na kũmuoera ikinya atarĩ amenya nĩ rĩrĩkũ rĩrĩa macemanirie thingira wa iregi. Dr. Mutua ũrĩa ũrandĩkithirie statement thĩinĩ wa session ya borithi ya Kilimani nĩ aroigire atĩ tũgĩthiĩ mũthĩ wa Jamhuri Day ndeto ĩno nĩ yonekanire rĩrĩa macemanirie kũrĩa State House. Nĩ aroiga atĩ mũthenya ũcio marĩ na Prime Minister Raila Odinga na nĩwe mũtongoria wa ODM marĩ kũrĩa State House rĩrĩa kwarĩ na pati ya kũnyita ũgeni Prime Minister wa Barbados nĩwe Amol Motley rĩrĩa Ruto amũmakirie. Mutua nĩ aroigire atĩ rĩrĩa ageithirie Ruto aregire na guoko gwake akĩmũhihinya na akĩmwĩra umekuwa ukinichapa sana na lazima sasa nitakugonga nĩguo oigire. Ningĩ Mutua nĩ aroigire atĩ aririe na mũgambo warĩ na marakara maingĩ na nĩ nderire Prime Minister Raila Odinga na maafisa angĩ a thirikari. Nao arĩa aruna a Ruto arĩa maragwetetwo nĩwe Kipchumba Murkomen nĩ maroiga atĩ mũndũ ũretwo Mutua nĩ gwetha aretha gũkorwo akĩonekana mũno TV-inĩ na agakiuga atĩ ndeto icio araria no anga ĩkorirwo thĩinĩ wa Cobra Squad TV, kĩbindi arehaga thĩinĩ wa TV. Ndeto ĩno ĩhana atĩa? Maũndũ nĩ merĩ. Na wa mbere itanagweta maũndũ macio merĩ rĩ nyambe njuge Mutua agĩkĩte ũrĩa agĩrĩirwo gwĩka. Mũndũ hingo ciothe angĩgũthreaten wagĩrĩirwo gũthiĩ kwandĩkithia statement kwa borithi. Ũndũ wa mbere ũhoro ũcio no ũkorwo ũrĩ wa ma. No nayo kugongwa ĩkorwo yoetwo na njĩra ya gĩthũngũ ũrĩa tugaga out of context. Wĩrwo rĩngĩ nitakugonga no rĩu no weihũrĩrie nitakugonga kisiasa kana nĩ gũkũgũtha rĩu gũkũgũtha physically. Ũndũ ũngĩumĩra. Ũndũ wa kerĩ no ũkorwo nĩ njĩra ya Mutua ya gwetha airtime, free airtime on TV, on radio, on newspapers. Ona rĩu headline ngathĩti ya mbere ũmũthĩ arĩtie ũhoro, page ya mbere arĩtie ũhoro wake. Ngathĩti ya People Daily na ngathĩti ya Daily Nation. Nona rĩu mũndũ wothe gũkũra ngathĩti ũmũthĩ gũthoma ũhoro wa Mutua. Na no nginya tũiguithanirie atĩ kũrĩa ikamba-inĩ rĩ mũndũ ũgwĩtwo Mutua nĩ mũtindĩke mũno gĩsiasa. Nĩ ũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo Muthama nĩ arĩga kuga atĩ egũsupport Deputy President William Ruto. Kana nĩ kũgongwo kũu tondũ nake Muthama nĩ endaga kĩa governor. Nĩguo ndĩreciria. That's what I'm thinking. Na ũmenye Wavinya Ndeti nake arĩ okuo. Kalonzo Musyoka matiraiguithania. Rĩu agakorwo nĩ mũndũ mũhĩte mũno. Rĩu no nginya ethe na rĩu umenye etamu yake ya kerĩ. Mũndũ ũyũ ndarĩ handũ hangĩ angĩthiĩ after gũtuĩka governor. Kuo no nginya agerie kwĩiga handũ ũguo akorwo akĩmenya atĩ rĩngĩ siasa go survive at after 2022. No ũndũ wa mũico ingiuga hĩndĩ ciothe woya kamero Njogu wa Njoroge wauga my life is in danger. Hĩndĩ ciothe wauga atĩ mũtũrĩre waku wĩ hatĩka-inĩ no nginya ũkorwo wĩ very sure atĩ ndũrĩ na thũ ingĩ tiga o ũcio wathiĩ kuga nĩ arenda gũkũraga. Tondũ nĩ njũĩ ũrĩa andũ aya mekagwo. Mũndũ wothe ũthiaga wanona aingĩ makiuga mũtũrĩre wao wĩ hatĩka-inĩ ũgacoka kuona mũndũ nĩ akua. Exactly. Na ona gwatuĩrio mũno mũndũ araugĩte nĩ akũmũraga rĩ ona tiwe mũragaga. Ũgĩtio ũkorwo wĩ na thũ ingĩ cigwethaga. Ucoke uge niĩ mũndũ ũrenda kũnjũraga nĩ ũrĩa. Rĩu we
Thuingi o yothe yaku Ai kunini. no take advantage. Ukuririkana Okondo na Bishop Muge. Nduga wakinya Busia ndugucoka wi muoyo. Exactly. Na ndacokire. Ndagucoka na ugukora ari aciragiria ri ona tio. So rimwe mundu akiuga maica make mehatikaini ri ageka mathabu akamenya ndari na thuingi. Tiga o ucio areciriria. Aya cia mutua ni njui na ikwaragio makiria. Nitakugonga tumenye kana ni guguthogia biu. Kana ni kuguthwo kiuteti uria mwiranaga ni tugukionana. Haya tugithi karatathi ga keri ni ndeto ya kieha riria kuratuika kiriga riria jaji munene Odek gukorwo akwiriire nyumba. Atwiria riu ni marageria gukorwo magicokaniriria wira magetha mageria kumenya niki kingikorwo kiroragire jaji wa gucokia cira riko niwe Justice Otieno Ondek uria urakwiriire nyumba gwake kuria mwena wa Kisumu. Ondek muthenya wa Jumatatu rucini ni akorirwo gwake Milimani Estate kuria mwena wa Kisumu kindu mita 50 tu kuma Central Police Station ya Kisumu. Mwiri wa jaji wakorirwo wi wika thiini wa kundu gwetagwo Groove Heart Apartments kuria arakorirwo uriri-ini. Muciari wa ciana igiri akoretwo agiikara ario wika kuma riria agurirwo transfer mweri wa eri kuma guku mucio wa Nairobi kuria atwarirwo kuria mwena wa Kisumu. Gutire kuramenyekana niki kingirakorirwo gikiuraga jaji uyu no kuratuika ni arakorirwo akiuma thakame kugerera miromo yothe ya mwiri wake kana handu hothe ena irima thiini wa mwiri wake ni haroimaga thakame. President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni aratumirire ndumiriri ya macakaya kuri family ya jaji Odek akimutariria ati arari mundu mugi na arari ahetwo kiheo kinene muno kigie watho. Ni ndeto yake hamakiria marahuruka uhoro na thirikari igituirie nigetha family ikigie na closure kimere niki gia kimuraga. Alafu ngatheti itaririe maundu maingi na ngona horo igi ki family ngagwicira ni ngiretereire postmortem kwina dawa irakorirwo weterera na okuo. Tugithie karatathi gaka na ngatheti ino ya The People Daily iroiga ati uhoro wegie itua ria kuongerera ta kamiti ya BBI ihinda ni thiete na mbere na gukorwo rikirehe mawoni ngurani riria ateti ona atongoria makanitha marathire na mbere na kuhingicana uhoro-ini uguo. Ngatheti ino iratariria ati munene wa kanitha wa ACK guku bururi-ini Jackson Ole Sapit ni aroigira ati ni kwagirirwo guthondekwo timu njeru iria igutindika mutaratara uyu na mbere o haria makiria ma abunge makiria ma 30 hau kabere onao maroigira ati kiuria kia no nginya ati kana kamiti no yongererwo ihinda kana ndikongererwo gitiagirirwo gukorwo gikiurio kahinda-ini gaka. Ngatheti ino iratariria ati Senator Haji Sapit ni aroigire ati Senator Haji na timu yake ni marutite wira mwega na riboti ino ni rahutia maundu maria mabata thiini wa bururi wa Kenya na maria makoretwo magituhingica. No riu turona kanitha ni uroria President Uhuru Muigai wa Kenyatta na former Prime Minister Raila Odinga makorwo magiciria weru uhoro wigie kuongerera ihinda ria timu ino. Magirirwo gukorwo magietha timu ingi njeru nigetha itindike na mbere haria Haji marakinyirie. Ndireciria andu mena imaginations nyingi muno na with all due respect Ole Sapit ni mundu weuge uthikagiririo ni andu aingi no tutingituika ati o twenda gwika undu tugathondeka kamiti njeru. Ni hari kindu gitagwo na githungu continuity kana uthii wa na mbere wa undu uria wambiriirio nigetha undu ucio ukorwo gitindikwo na mbere wega ri andu aria mangihota no aria manariho no na riu ri Ole Sapit angeramera ni atiriri mugioka riu ri geri gukinyira ngurubu nyingi o toria mwahota mugioka guthikiriria andu ringi ri itai makanitha na mutwite na ithu tuge atiriri maundu maria marahutia witikio ri wa Kristiano ri maria marahutia witikio wa Ithiramu ri na kiri mekurorwo atia maundu macio mothe nao mauge uge wao. Nindiraiguira kiuga professionals ni magirwo gukorwo magikirwo ho nigetha ma extend uhoro wa guthondeka policies akauga andu ta economists ni magirwo gukorwo mariho nigetha maheane advice naki no kamiti no ndegiretio ona guthie kugia na giikaro na the best economists in Kenya magie na giikaro na maheane advice yao na tuike recorded na taken forward.
So I think uguo kwa extend ni ngũnyitĩrĩra o hau no kwega tondũ andũ aya nĩo moĩ harĩa mambirie na harĩa marorete. Tũgĩthiĩ karatathi ga gatano ngathĩti ĩno ya People Daily nĩroiga kanjũ ya magavana rĩu nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa igoti nene kũregana na itua rĩa kũgiragia magavana gũkorwo makĩgirio kũingĩra wabici rĩrĩa mathitangwo na maũndũ megiĩ ungumania. Kanjũ ĩno nĩ yugĩte atĩ no ĩgũthiĩ igoti-inĩ rĩa Supreme angĩkorwo matigũkorwo maiganĩire na itua rĩrĩa rĩgũkorwo rĩgĩtuo nĩ igoti rĩa gũcokia cira riko ũhoro-inĩ wĩgiĩ ndeto ĩno. Makĩaria na andĩki a mohoro mũthenya wa ira, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Wycliffe Oparanya nĩaroigire itua rĩa jaji Mũmbi Ngugi nĩrĩraregana na watho ũhoro wĩgiĩ kweherio kwa magavana thĩinĩ wa mawabici. Itua rĩrĩ rĩa Mũmbi Ngugi nĩrĩhotete gũikia nja governors Moses Renol Kular wa Samburu, Ferdinand Waititũ wa Kiambu na Mike Sonko wa Nairobi mehere wabici nginya rĩrĩa macira mao magakorwo makĩrĩka. Council of Governors nĩyo ĩroiga ũthitangwo na ungumania ũcoke wabici wendelee na wĩra. Ũhinga mũtheri na nĩ njĩra ya kũgitĩra aici. Ndĩramakire nĩ kuona Oparanya akiuga atĩ nĩ mũmaku nĩ rĩti ĩrĩa magavana marerwo maume wabici. Atĩ nĩ marerwo maume magavana maingĩ mũno rĩu kũringana nake atĩ nĩ meretwo maume wabici hĩndĩ ĩrĩa makorwo maiyĩte mbeca cia mũingĩ. Marongoreirie itua rĩa mũthenya wa Friday rĩrĩa rĩgatuo nĩ majaji atatũ a igoti rĩa gũcokia cira riko. Na ithuĩ ũrĩa tũrera majaji macio matatũ kwĩna fununu, kwĩna ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde irathiũrũka gũkũ nja atĩ kwahoteka majaji macio atatũ nĩ makagũithia itua rĩa Mũmbi Ngugi rĩa kugaga atĩ magavana manyitwo mathitangwo na ũici wa mbeca cia mũingĩ makauma wabici. Tũmere majaji macio nĩ tũrarora na nĩ tũrona na ithuĩ itua rĩu tũrĩnyitĩte mbaru mũno rĩa Mũmbi Ngugi mageria kũrĩcenjia na ithuĩ nĩ tũgũtũngana nao na njĩra ingĩ ona akorwo nĩ gũkũ nja tondũ Njogu ndũngĩnjĩra atĩrĩrĩ mwĩhoko ũrĩa tũrarĩ naguo peke yake ya atĩ mũndũ ndakaiye atĩ mũndũ aiya mbeca cia mũingĩ ndagacoke wabici athiĩ akahithanie wũira athiĩ akagũre aira arĩa magĩrĩirwo gũthiĩ kũ testify against him igoti-inĩ. Mũmbi Ngugi in her own wisdom tondũ reke ngũre Mũmbi Ngugi ti atĩ nĩ article ya katiba athomire nĩgetha atue itua rĩu, nĩ kũrora arorire o katiba ĩyo akĩona yugĩte atĩrĩrĩ state officers na nĩ wari andũ mandĩkĩtwo nĩ civil service na andũ arĩa ma-appointagwo nĩ president. Katiba yugĩte wona manyitwo na ũici-rĩ ma step aside nginya cira wĩke atĩa ũrĩke. No public officers andũ arĩa mathuragwo nĩ mũingĩ-rĩ it is silent. Ndiugĩte kana nĩ mego step kĩ. Rĩu Mũmbi Ngugi in her own wisdom akiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo aya mũrauga ma step aside, angĩkorwo minister aya mũrauga aikare kando-rĩ nĩkĩ kĩu kĩngĩgiria governor aya mũkauga aikare kando nginya cira wake ũthire. Ithuĩ tũtirenda kĩrĩa kĩu gĩcenjio na majaji macio twamera tafadhali mũtikagerie kũhutia court order ĩyo yarutĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi Ngugi. In fact no magĩrĩirwo kũmĩongerera muge atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩ governor na nĩwe kwĩrwo kũiywo indo cia mũingĩ ona mbĩrũ ndũgwĩka atĩa ndũrĩheagwo. In fact magĩrĩirwo kuongerera hinya ti kũnyihanyihia hinya. Tũgĩthiĩ karatathi ga kanana ngathĩti ĩno ĩratarĩria makĩria ma onjoria 1,400 nĩ mathiĩte igoti-inĩ makĩenda makĩria ma ciringi bilioni 2 ti bilioni angatwandirira na mawĩci wa mabilioni rĩu akiri Kenya makĩria ma ciringi milioni 2,900 iria irĩ akaunti-inĩ ya mwonjoria ũmwe ũrĩa ũrakoretwo akĩka ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ya gũcenjania mbeca irekererio. Marathire thĩinĩ harĩ Chief Magistrate wa Milimani Francis Andai makĩenda bengi ĩyo ĩkorwo ĩkĩhingũrwo akaunti ĩyo ĩkĩhingũrwo ĩrĩa ĩna rĩtwa rĩa Manasseh Karanja ũrĩa ũkoragwo nĩ director Interweb Global Fortune Limited ĩrĩa ĩhingĩtwo gwa makĩria ma mĩeri 3 thutha wa kũhingwo nĩ Central Bank. Marenda mbeca icio irekererio nĩguo marathiĩ na nĩ makĩria ma onjoria 1,400. Haya tukirora maundu mangĩ marĩa me thĩinĩ wa ngathĩti ĩno karatathi ga kenda ĩrauga atĩ hatirarĩ
hatirarĩ ũhoro wĩgiĩ niĩ kũrumana thĩinĩ wa rwĩmbo rwa Wajinga Nyinyi nĩguo Kennedy Obima ũrĩa ũĩkaine ta King Kaka aroiga. Gwĩkinyĩria mũthenya wa ira rwĩmbo rũu nĩ rũreroreirwo nĩ andũ makĩria ma milioni 2.200 na rĩu ndereti nĩ yambĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ rwĩmbo rũrũ ũraruona atĩa? Wambere rwĩmbo rũu no igua rwaumire mweri 14 nĩ ta thikũ 2 thiru na rwĩ na views milioni 2 kuga ũrĩa mendaga rũthiĩ nĩ rwathire. Rwĩmbo rũu rwĩ na maũndũ mega na rwĩ na maũndũ moru tondũ niĩ kwanja rĩrĩa rũgũkĩũria Sonko twamũthurire gavana no gũtũinĩria nda Nairobi rĩ na twamũthurĩire gĩtĩ kĩa gavana rĩ Waititu tũkeragwo nĩ DPP na DCI atĩ mwana wake nĩ arekererwo ciringi milioni 100 akaunti-inĩ rĩ na hatirĩ ũndũ tũroria rĩ tũgacoka ithuĩ tũkerwo ithuĩ Akenya rĩ tũgĩthiĩ gũthurana rĩ nĩ tũthuraga andũ no immediately after ta mweri ũmwe kana 2 tũkambia kũrĩra nĩ yakĩgu no he maũndũ arauga mama harĩ kĩrĩ maũndũ we arathiĩ akauga extreme akaingĩria kaũteti no tũngĩrora focus tondũ focus ĩrĩa nene ĩrĩ he Mũkenya wathikĩrĩria mũndũ ũgĩtwo Raphael Tuju araugire atĩrĩrĩ actually atĩ ithuĩ ta kĩama by the way tũtiendaga Sonko Nairobi no ũrĩa kwarĩ nĩ atĩ Sonko angĩacenjirie kĩama no angĩathurirwo koguo thĩna ndwarĩ na kĩama thĩna ona ndwarĩ na Uhuru wa Kenyatta thĩna warĩ na mũingĩ ũrĩa woka ũgakenio na tũmaũndũ kũgũrĩrwo mandathi agakwĩrwo anga nĩ warora ũkaguthũkio na hau na anga na Sonko Rescue Team tũmaũndũ tũingĩ kũhĩngĩcwo makĩona tarĩ mũndũ mwega magĩthura. You can't imagine Jim na Baru na Peter Kenneth na Sonko at one point marĩ ballot paper -inĩ ĩmwe. Nduonaga ona mĩcemanio ya mũtongoria wa bũrũri kĩrĩndĩ nĩkĩo kĩa demandaga ũrĩa no nginya arie. Kĩrĩndĩ gĩkĩ rĩu nĩkĩo gĩcokaga gũkakũrĩra thutha-inĩ. Rĩu kĩrĩ mũkĩgu. Ndũĩ ndiona rĩmwe tũtindaga tũkiuga ateti. Gũtirĩ mũteti ũciaragwo athiĩte bunge. Mũteti wothe athuragwo nĩ mũingĩ. Koguo maũndũ mamwe King Kaka arauga haha rĩ no wega no nginya tũ pay attention. Ũhoro wa atumia tondũ nĩ aramaingĩrĩire mũno ũhoro wa atumia akamera na ndĩrona macenjanĩtie mũno mĩario na Esther Passaris na women rep wa kũrĩa nĩ Mombasa Kilifi. Akamera rĩu inyuĩ rĩ mũrĩ andũ agwetagĩrĩra atĩ mũheo tũ sanitary towels nĩgetha mũtengerie cukuru mwarithie ciana raini mũcihe sanitary towels kana mwagĩrĩirwo gũkorwo mũthondekete bill atĩ mabuku magĩũka o tora mabuku mokaga Ministry of Education nĩ supply mabuku ũguo noguo yagĩrĩirwo supply kĩ sanitary towels mwana wa kairĩtu aikarĩte kĩrathi rĩ no kadro aregucagia akoya sanitary towel yake agathi kũrĩara no ti mũgathiana nacio gwĩka ũteti atĩ mũkamarithie raini ũguo mũkahũra mbica cikororio by the way kagatire kangenia na harĩ ũngĩ nake wĩra kũhũrwo na ciana cinyitete mathurwa rĩ nona name oversize nona ũrĩa ateti mahũthagĩra aiki akura na ngwĩciria tũngĩrora maũndũ marĩa araria hau rĩ nĩ very sincere macio mangĩ tũngiuga maraingĩria ũteti rĩ na no aiki akura no tu na nĩo macokaga kũrehe mbĩtĩka no maricoka marĩ Kenya no njogu nĩ ũĩ ndũngĩthurwo by the way ona ũngĩkorwo ũthomete ũgathiĩ na maru na nĩ ũĩ pio na ũrore mũndũ ũratuĩkire CEO wa Safaricom. In fact Kenyans aingĩ mũno 99.9% matiũĩ mũndũ ũcio na matingĩrendire kũmũmenya no rĩu rĩrĩa korokire CV yake rathomwo ũguo rĩ nĩguo marauga na mũndũ ũcio angĩrahĩtirio ke tuge ndĩrenda gũtuĩka gavana tu wa Nairobi angĩrarumirwo taki. These are our Kenyans. Haya tũrerwo Wajinga sisi ũrore wĩkĩrĩirwo ritũ nĩ ngathĩti ya Daily Nation nĩyo nyitĩte roiga Ruto out to crush me says Mutua ni ũhoro wĩgiĩ Mutua ndeto ĩtambũrũkĩtio karatathi gaka na ga gatano atĩ niĩ nĩ ndĩretigĩra ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre wakwa thutha wa kũmakio nĩ Ruto atĩ nĩ ekũnina nĩ ndeto tũtegũtinda tũgĩcokera ĩtambũrũkĩtio kana na ga gatano. No tukirora maundu mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno nĩ twakorwo twagweta ũhoro wĩgiĩ King Kaka na rwĩmbo rwa Wajinga Nyinyi. Rĩu gavana wa kaunti ya Kirinyaga kugerera wakiri
kana kambuni ya mawakiri ya kirago wa Thutan Company Advocates riu ni mandikire King Kaka marua makenda akorwo agitikira ati ni ahitirie ni uhoro wigi kugweta mheshimiwa Waiguru na njira iria itagiriire na akaheo mathaa 48 akorwo akihoya kurekerwo ona ningi kana akorwo agikinyukirio makinya ma kiwatho haria nginya ona mbeca ni ekuriha ni ndeto itamburukitio karatathi ga gatatu ni ikinya riega gavana wa kaunti ya Kirinyaga oete mheshimiwa Waiguru ni ikinya riega na ngwiciria arafuatira advice ya muthuri uria rogamiriire uhoro wa films Ezekiel Mutua ugerorire tweet ya Ezekiel Mutua augite atiriri mundu wothe wahutio ni rwimbo ruu na neigua ni rwa murakaria athii igoti-ini no akiuga ho Mutua reke tu focus na message agicoka akiuga democracy Kenya ni ikite atia ni kurite na ndirenda akenya marore haha mundu gwitwo Njogu tutikahiwe kwamba kuraga Kadeno ngoro muno no ikorwo kigwetete andu ringi makahutio na njira ringi taramakenia no ndirenda andu maririkane mundu witagwo Julius Malema mathiko-ini ma mundu witagwo Winnie Madikizela Mandela arugamire atongoria mari kuu anene muno nginya atongoria ya Women League ya ANC na niwe kiama kia ANC ni kiama kirito muno thiini wa South Africa akimagweta na maritwo na akimera atiriri inyuĩ rĩrĩa Winnie Madikizela Mandela ararĩ muoyo mũratũra mũhĩta gũkũ mwĩtaga andũ a mohoro mũkamera Winnie Madikizela Mandela nĩ kĩmaramari nĩ mũkora na rĩu inyuĩ nĩ mũkire mathiko-inĩ make na ona mũrarĩra gũkĩra ithuĩ tũramũĩ wega rĩmwe reke andũ makagwĩtagwo tauga atĩrĩrĩ tauga Sonko nĩ mũici-rĩ tiga kwandĩka article atĩ ukauga atĩrĩrĩ atĩ one of the governors suspected to have looted an amount of money no rimwe gatheti ni ciandikaga uguo ona tariu merega kwandika harwa kama kauga atiriri ati nyumba imwe ni rakorirwo ikihuthira twana ikihama twana kimwiri na ni rekwirwo ni ya minister umwe wa hau kabere riu ri wataithia naki are you helping us tigira uhoro wigi wa no ikegwire as media inyuĩ ni mukoragwo muhetwo riri ni watho protection ya source etiguo iningi ukanguhe uhoro ri na nguhe uhoro wakwa wothe ri ndwagirwo kunyumbura etiguo kuko media houses especially ndikia mohoro na ngatheti ri makinya ikinya riu ringi toro ni muhetwo protection ni watho ya go protect your source ati haria source yanyu yauma ri ingi ukangwira ni nyonaga minister fulani akiingira haha na njoka ngona twana twaingira na ngacoka ngona thuri nguru ciina mbuĩ ikiuma na twana tũ ikimekera ngari-ini na ni minister fulani ni ndemũĩ na ndahurire mbica na ni weno you are not supposed to disclose your source koguo no wandike na uge no na obtain how not to discuss makiria niguo ndauga no ngithi igoti ni section ngima ya githomo kia ribbon na defamatory na wathi igoti-ini ukauga atiriri I'm protected as a journalist kuhitha source yako no utari na uma wa ndeto yo ri Solomon ri no raririkana rira kwerirwo mandikire kuri andu mathire koinange makigweta marito utari na uma wa ndeto yo na uira wa kuigana no urihe mamilioni ma mbeca no utari na uma no wi na uma nawe no uma nduri na thina wi na uma nawe tondu gucoka ugi atiriri riu nego kimuonia witness wakwa no nake heo state protection exactly haya tugithie karatathi o kau tuma karugano keo karatathi gatano no kone karugano kahinyiriirio Deputy Chief Justice Philomena Mwilu ni arenda Attorney General Paul Kihara wa Kariuki na murugamiriri wa Law Society of Kenya thiini wa Judicial Service Commission Macharia wa Njeru makorwo makieheria uhoro wigie petition iria eikitio thiini wa Judicial Service Commission kugerera wakiri wake Senator wa Siaya James Olengo na Nelson Havi maroiga Kariuki na Njeru matiramwendera wega Philomena Mwilu ni arathire a notch higher thutha wa gu compromise magoti na thutha wa kwira majaji make aria moyaga orders kuma kuri we ati matue cira na mauge ati we de go take plea kana ndekuga ni guilty kana ti guilty riu ni aratwarire uteti ucio thiini wake wa Judicial Service Commission na arathi arakora mundu gwitwo Paul Kihara na niwe Attorney General uria wagirwo gukorwo agikara thiini wa commission iyo na aracoka arathi arahutia wakiri ungi uhetwo gitio muno gwitagwo Macharia Njeru riria ukuona akihutia Macharia Njeru na akahutia mundu gwitwo Kihara ri ni atarageria kuga arenda matigwo thiini wa commission iyo nigetha mamutuire
koguo renda kweheria andũ arĩa mangĩkorwo na uge tofauti nake na rĩu thĩna wĩ haha Njogu atĩ arahũthĩra kĩ igoti na weri nĩ mũnene wake wa majaji maya rĩu nĩguo njũragia atĩrĩrĩ ĩyo toyo president araragia ũhoro wayo conflict of interest tutiagĩrĩirwo kuga chief justice agĩkorwo agĩthuthurio kana deputy chief justice ndangĩtwara cira wake handũ hangĩ o hothe o tiga Judicial Service Commission na tũcoke tuge atĩrĩrĩ Philomena Mwilu kana ona heria Philomena Mwilu na Maraga Chief Justice na Deputy Chief Justice matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩikara thĩinĩ wa Judicial Service Commission tondũ Judicial Service Commission rĩ ĩthũrimaga ũruti wa wĩra wa majaji rĩu rĩ mũngĩthũrima atĩa Mwilu na we mwene niwe munene wanyu actually thĩinĩ wa commission ĩyo mũngĩmũthũrima atĩa ĩrona rĩu rĩmwe nĩ tũhĩngĩcaga tũrĩa andũ athomu no rĩmwe tũthiaga thũkona ũrimũ tũrathiĩ ũgatũrũga ũgatũtongoria tondũ rĩu no expect JSC ĩruru against Maraga na we niwe president wayo nĩ socio nĩ wĩikaraga thĩ nĩ mwarimu he mwarimu ũthomithagia kĩrathi wĩikaraga Teacher Service Commission gũtirĩ Land Service Commission kuri mundu urutaga korwo kwa ministry ate no thiaga hare goikara goigata macaria njeru na mundu gwitwo Paul Kihara nigetha cira wao uhutha huthe na ti wega aya naguo horo ule wikireirwo ritũ nĩ ngathĩti ya The Standard nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩũrora thutha-inĩ tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na atongoria matiganĩte na athathaũri a maũndũ ma kĩũteti nĩ mbara iria ciĩ kĩama-inĩ kĩa Uhuru ona kĩama-inĩ kĩa Raila kũratuĩka kũrĩ ona mbara ndeto nĩ tũgũkorwo tũkĩrora tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra tũrĩ atatũ tũgũkorwo na MCA wa Shinga niwe Kiroga Thuku nĩ tũgũkorwo na Zack Ngugi ona ningĩ nĩ Zack Ngugi no Zack Ngugi nĩ ũrĩa ũngĩ wa kĩrĩa tũgũkorwo na Zack Kĩnuthia Zack Kĩnuthia na no tũgũthiĩ na mbere na mũndũ ũgwĩtwo Solomon Kuria ndiũ nĩkĩ mũtaaramu ũrĩa wa maũndũ ma mbeca Zack Ngugi na mũririkana ũguo gwĩciria nĩ kĩgĩna kĩhinyĩrĩirie bas no rĩu tũgĩthiĩ break yo nĩgetha tũcoke kwaranĩria thutha-inĩ ndĩrenda gũkũmenyithia atĩ Zero Hero Properties Limited nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ wendia wa mĩgũnda na nĩ ĩtambũrĩkanĩte nĩ ũndũ wa wĩigĩrĩrĩku harĩ wĩra wao ũrĩa marutĩte ona makinya marĩa makinyũkĩtie igũrũ rĩgiĩ kũhe andũ cikaro. Zero Hero Properties Limited ihinda rĩrĩ nĩ maragwĩtĩra open day na igongona rĩa Thanksgiving makĩrugũria project yao njerũ nĩyo Baraka Gardens Phase 10. Ĩno Baraka Gardens Phase 10 ĩ barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass ĩrĩa ĩrekĩrwo rami na nĩ ndagĩka nini kuma Matu Town. Nona we Kivandini ukigera bypass ino ya Kivandini gũthiĩ Masinga na nĩ bara ĩrekĩrwo rami na no ndagĩka nini kuma Matu Town hau nĩho ũracemania na Baraka Gardens Phase 10. Broti nĩ 50 by 100 no mena Christmas offer na open day ino ĩrendio na thogora wa broti ĩkendio na thogora wa ciringi 150 na gũthiĩ nĩ free gũthiĩ free nĩ ngũkorwo ngĩkwĩra tondũ ndirona ngĩmenyithio mũthenya wa open day gwĩciria nĩ ũtigĩtwo hanini no nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia gũthiĩ nĩ free nĩ zero namba cia thimũ nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩa Baraka Gardens Phase 10 namba cia thimũ nĩ 0720 70 70 80 0720 70 70 80 kana 0720 70 70 73 0720 70 70 73 nigetha hote kubuku gĩtĩ gĩaku nigetha ũgathiĩ open day ĩno kũrĩa wĩonere Baraka Gardens Phase 10 ũkĩreherwo nĩ Zero Hero Properties Limited. Tũgũcokereria